No tapotiga nini ndakwira kuria gwa Safaricom thimu ya Itel A24 uramea mukira na shiringi 500 peke yake iciukana na ile deposit ugacoka ukarihaga shiringi 20 daily mutaratara wa wetagwo lipa mdogo mdogo kwogo we kifaro kimoro muthenya wewe na thimo urutage wira nayo ndugagikorwo gitigwo na thutha agikorwo wehe mundu ngera kwira santa agikorwo he mundu urenda kuonia wendo ofena ya Valentines kule kwa Safaricom ndere radira. Okay. Karibuni tena heshimiwa. Asante. Na twaliki na mwamukire gaithi nyingi mugaithitio ni members. Ne SMS ni nyingi tutikio tagusithoma. Thank you. No andu ni magitwa no maragituthikiriria. Sawa. Reka twambiririe na edita riri. Tondu kiama kianyu kana mwaho wanyu. We muriugo wa Leto Kenya Kwanza. Yes, muungano wanyu wa Kenya Kwanza. We muriugo gicwini kia Mount Kenya. Muthee twi Murang'a Kimarori primary. Na mukoneka mukioya strategy ria ikoretwo ya Azimio for a long time. Na ngarigo nikigia cenjia tondu mbere mwerite Raila Odinga ati gite kia president gitioyagirwo horo-ini na gitioyagirwo mikawa-ini kioyagirwo micemanio-ini ya muingi inyo mukoretwo mwina micemanio minene ya muingi no tha icio gwaka ni mucenjetie strategy ni ugwitwira kauru kau no muno makiria andu aingi marona ino ni thavari ya gicukia Mount Kenya ya kugeria guthatia maria mangikika tondu president Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gukorwo ena micemanio gicuri giki turathisagana no gucoka guthio mucemanio kure Chuka University kure mwana wa Meru thutha ucio president ni kuroneka ni kwiyumiria na micemanio minene ya muingi thavari ino ya president gicuri kia Mount Kenya he maundu egucenjia kana landscape ya gutati gicuri kia Mount Kenya igwikara atia thutha wa thavari ya president tobie hau uguo ri mheshimiwa Thengio Gatonye na ngambe qualify mundu gwitagwo Kamemo ni anjira Kamemo nyina wajirika nyina wakuria kwa bari yakuria gathi kwa Friday na muthiri akinjira mamu wao agacia gathi kwa nake Friday na thengio muno ni ndiona Mbaratha ya kwa Gideon haria gikuri manja mekuo ndiona mena thuri ta foro wa nyama ona muthuri ugi gwitwo Jo wa nyama ni manja na ona matuthikiria kure nyathona ndikiuge atiriri ithuĩ ũrĩa tureka tũraciĩta count hall meeting mbere-inĩ ũrĩa turekaga na guo Gatonye ũtaramenya tondu kĩrĩ mwaho-inĩ witũ rĩu no wega gũtarĩria kũrathia na tũrarĩ gũpopularize kĩama na andũ mamenye atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩtagwo atĩa rĩu ici rĩu tũrathiĩ gũtarĩrĩria mũtaratara wa bottom up rĩ ũgateithia atĩa we mũrĩmi ũgaũteithia atĩa we hũka ũgaũteithia we mũndũ wa matatũ rĩu nĩ tũraikara thĩ nao niguo na twana na ukorwo ni wanutire uri urari Nyeri deputy president ni aracenjirio uri koigite kumi murageria gutariria u stakeholders yothe niguo mundu wa matatu akamenya atiriri thirikari ya ire gabomwo ni Kenya Kwanza ri agakorwo ha mundu wa macandi ri agakorwo ha wa micemanio no amenyire riu aya matatu ni matatu Gatonye no nginyo ka appreciate kaundu kega karengeka gaka ona gatire gekeka tire murekaga Azimio ya kwendos ire rari ya kwendos eno ni ugoka wewe mutongoria undu tari wonekana ati presidential candidate ni arokaga ikana thi akaigwa mawoni akenutaga akinutaga ati ithuĩ tũngĩgaguthura tukendo na aracenjia aiga atiriri na kono wathikiririe riu tiga mutathikagiria wothe na igucoka kuga wore life niguo mwathi mukioya noti urigiria atiriri ona ndekwamba kuga horo wa miaka 10 ĩrĩa ĩtwa yangu 10 riu ekwamba kuheo kigerio kia miaka 5 riu turaikarite agaikara thi na arimi a Nyeri agaikara thi na huka agaikara thi na andu a matatu andu a boda andu othe maruta biacara kuu ici nyinyi kana ici kana nene ciothe riu agakemwe atiriri ni ndo ya thirikari ri mutaratara wa bottom up ri ni kuga ni ngaiga mbeca inyu arimi oko ni kire mbeca mugiyagwo ni FC ha ni mwakiona mbeca oko ni inyu andu a muruta tufia tunini riu turaimire iguru ni guka haha thi riu twarikia Nyeri umuthi tukirikio kuria Kimorori andu a Murang'a ya Kianda yothe ni meguka na umataririo na maigue uria magateithika thirikari yo niguo thirikari ino riria kehitithio ri ndikahana ta thirikari ri ingi cikara kuria Nairobi cikariganirwo andu ni magakorwo makiuragia atiriri watu kana kioigire atiriri mwahenwe tano ni tugoka hindi ingi ya campaign uria twarikaneirio umuthi ri ni tureka uguo
siasa ta ici ciikagwo muno ni ambunge kana governor no ino ni ramakanirie muno ati mutongoria wa gitio ta wa deputy ni athi haria aikara thi na andu na ni aguthikiria umenye silari ri tuthia tukaiga na hatira andu mwana wiki wa kawaida heagwo ti aspirant makiheagwo ndukambe kuingira kaundu ko ga keri tondu kwenda tutukanie maundu ni tuguka kuria impact ya thabari ya president eke tombe tuikare hau wa mbiriria naho hau tariria andu na kumathomithia Gatonye ni wega kwaragia ma ndiariga undu ucio ndurwekeka ni wega gukora gutia ma na hindi imwe tondu twi in a national station ni wega kwiyuria atiriri riria Raila ari Thika to ni athire Thika ri athie Mount Kenya ri athiite gwika atia athire guthikiriria andu na athire kuheana promises ni tiga promises cia mwathani iria kirikaniro kiuga ni na amina ici ingi ciothe uiguaga ni cia gwetha giti ona ici ciothe whether meguka ki mucemanio uyu mucemanio munene kana moke mucemanio munini mucemanio ni mucemanio na kiria giothe turetha ni kura turetha Gatonye no formula nicio imataga uretha kura na njira iriku na mucemanio uyu mareta town hall no guo wikagwo ni ari angi ona ungithie uri orekagwo ha Safari Park uri oretagwo no wa Mount Kenya Foundation ni ukuona muyuthi okire aigo mwana biashara arenda u no tondu urenda gu classify mwana biashara uria wika uraugite micemanio kana gitionagirwo boardroom one no boardroom ni haria i hamanene tondu ni andu waikaria thi ni mucemanio ona yo no kuro retha koguo undu uria wiho ni strategy maronire atiriri reke tuhuthire strategy cieri tuhuthire micemanio minene na tuhuthire micemanio ya gwita andu ka mucemanio kanini koguo gutire formula ati hari kiundu kingi o promise iria muratwirira mwe ngari iguru no cio murat ati tugika manifesto itu nditugakorwo tugi consider murimi wa muiga aigire atia murimi wa kuria kwanyu Murangari aigire atia murimi wa gwitu Nyathuna okori uhoro wa matumbiri ni agakorwo no tuguka Kiambu thengio muno Gatonye ugucokia o hanini tu tondu rimwe ndirakwira uhoro uria wiho tutiagirwo ni kuhenia Mbaratha muthenya wa umuthi tukoretwo tukirwo hena ciringi bilioni 100 koguo ithiini wake wa manifesto hena ciringi bilioni 50 cia onjoria nini NHIF ni guka fertilizer ni kugwa koguo ni maundu makoretwo makiuga na kuria nja no mumaro gutiri undu uracenjia mwoka haria rungu no haria mura craft no bottom line ni atiriri woko kuhoya kura ti ati woka gwika undu ungi na woka kurehe ciiraniro na siasa ni ciiraniro leadership ni ehingagia maundu macio mangi Senator Mtarajiwa thengio muno na nwagirio ni mundu gwitwo Shiko Paradise kuri Rudhiru Ruthemeto na survey akigathe survey akigathe kuri Kikuyu na ena kamuhu gake ndiraigwa ku Gikuyu agagithie no ni njui ni murata waku ni njui ni ari kwira horo ucio ni agutwira ni agukwira horo ucio ni njuga mundu ege kabini na ngoro ino ni style jero ironeka iki adaptwo ya ndugu choose gwika forums handu ha guthii directly kwi muingi na style ya guthii directly kwi muingi na ni maundu tukoretwo tukiaria Gatonye na ninge na gatondu tugatwika vindicated later kurikana tukiuga style ino ya UD ya kuhura mathori ya kuga turaenda kwaria na muingi directly hati utiri kuone koguo hatiri ndio ngithie kuga ati ukunego athie kwaria na hawkers na mama mboga na andu boda boda directly na ati he undu mugukorwo muiguithanirie no korwo wi concrete tondu ona wa mera ni in fact ginya promises iria nyingi ona iria cirakikwo ati cia kuruta bia na kiniro ona cio no ciroka cikaringa ihiga rimwe na rimwe na koguo forums ni ciratwika favored muno na forums ici cirekwo na njira ya ni MU ni kwandikanira ngirimiti ithuĩ twita atongoria a Kiambu county ri maya nimo maundu maria tungienda tumariririo tondu andu a Githunguri no mende marorerwo maundu mairia andu a kuria Limuru no mende marorerwo Macani andu a kuria Thika ni onjoria mukandikanira na mukerana uu niguo tungienda tutwarane na mbere no niguo tungienda thirikari yaku itunyitirire ungikana yukio hotani neno riu niyo style jeru iria riu ona UD iracokire ku realize ni rawa o manete Raila niwe wabetie style ino niwe wajirie na tondu owe okire na issue ya negotiation na ni ukurikana ona akianjia kuma rita ria mbere igaga ndenda to partner ndenda ndenda tutuike partners thini wa thabari ino na UDA ni ukuririkana kindu approval ya 90% kindu January kau niko kaundu karia gateithitie Raila gukorwo agipenetrate ati athi o county araikara thi na atongoria acio and it is the same thing riu nake deputy president ekite to ni realize riu he handu onake aroka agakungio wara
na nikio uronire taru athi kuria mwena wa Nyiri na ni uronire mucemanio ucio no mucemanio urari munene muno na mucemanio ona Dinejo ni akenereire maumirira maguo na ni nju no guo guguthiru magikaga tondu the moment wikare thi na atongoria a gicigo kiu a siasa atongoria a kanitha atongoria a biashara atongoria a mbeu njithi andu acio ni makuhota gukuhe mathina mao no the moment ugate guthii directly kuri andu acio riu we ni we guthi kumera uri ureciria mathina mao mahana kana matarie na koguo style ino ni style igukorwo ikiadaptwo muno na direciria ona ikuregera ha presidential ni direciria nginya ma governors magithii riu tondu no presidents are counties ona ma governor ni magukorwo makigeria ku adapt style ici kuringana na icigo cia ubunge iria kuria maumite nigetha makorwo makiaraniria na stakeholders ariyo muingi aria mamathuraga nigetha watio kwaria uhoro wa andu a biashara kana andu a irabu ni kurikana taru andu a irabu nginya counties nyingi muno ni marahuritwo na njira nene muno nigetha magakwira ino niyo memorandum ya understanding ira tungienda twandikanire nawe ati ungikana ingira ndogoka kuhura biashara citu ungikana ingira ni ugateithia murimi wa waru murimi wa thukuma maundu ta macio na koguo forums is the way to go. MOU riu niyo style jeru area igukorwo ikiadaptwo na ni tukuona ikiharuruka nginya counties kuri andu aria mararugama thini wa makirugama ta governors. Okay. UDA ni matha ke Raila Odinga hindira birire kaundu gaka funny enough riu niko macokereire no yo tio issue editete gucoka kuri we thavari ya president Tony agitanyitwo gukecio ni Mount Kenya gikere giciko mwikite campaign miaka 6 Kamaga ne uwo mwikite campaign miaka 6 riu Gatonye ri wambe umenye atiriri na ni wega andu muthiete every constituency turia atiriri mundu wa Mount Kenya imagira guthurana niki mundu wa Mount Kenya taru tungirora history iri ikoretwo hore na ni wega ku understand ri na ni tuhete president gitio na niki giti ni kihoto giake guthi Mount Kenya na kugo uria na ni akiugire we na kura emwe na hii ni agoka influence kuri andu angienda Mount Kenya mathie na kiu ni kihoto giake no ngwire atiriri taru kuma rira twagire ciama nyingi tondu twagire ciama nyingi 1992 ri andu ni maimirite guthura matifa man to man ni undu uria mahatiririo ni Moi tuoka horo wa 1997 andu ni maimirite ni undu wa Gibaki 202 ni undu wa haria makindikitwo ni KANU Mount Kenya ni imirire na wendu munene ikinyita Moi wa Gibaki ni tondu ya uchumi na maundu ma mathukitio 2013 to niguo Moi Uhuru Kenyatta okire kindu kimwe giatumire andu a Kenya kana Mount Kenya kana andu a Kirima maimire ni tondu one ni mari na tha mona witu ni atwarwo kuria hegi na ki na hau makigia na emotion tondu siasa ndo cire emotion attached nikikira atuma njujukire rucine tene andu ni makiumeraga na fifa ya kugatire mwana witu tutiguthie tutikureka athi na kuria reke tumunyite na andu ni monaga onoko ni maramuhoera ona kura no ikamuteithia na hau ni magukire na makiriere na Uhuru na Ruto na makinyitana 2017 ni makiumirie ni ugundu wa gusevu thirikari yo na gwitigira Raila ajikorwo mundu ri watumaga tumire 2017 na 2013 tondu kindu kimwe tuimagira tukaba kwira Mbaratha wega wayo ni aragia ma one ni kuri Raila mani gwitu thini wa Mount Kenya andu ni makoretwo na no iri oho igithirite atia campaign iri ekirwo ya kwirwo kimundu ikiri kiu na kiri ikiri oho itagithirite na ruo ria marathi kuga ni mwega ri ndui no matwirite kugo ndona mauri atiriri kugo maroka gutwira na kiungi ni muru tono matwirite ungi ni muru kugo ni akiri na kihoto giake gia guka no ndirona andu a Kenya makiuma haria mari so na jira guhe take tugi atiriri tau Gatonye ri uroiga president ona share Mount Kenya no effect ndigukorwo hotekani munene tondu ariri ona eka micemanio no agageka micemanio twendikana ki no andu a Mount Kenya ri ni moira magaikia kura na no one gugicenjia undu ungi umenya atiriri Gatonye na niwe twagirwo kwira no horo ucio kwi andu metagwo taru kwi mundu kuria gwitu gicagi uga turathurangania ona no uhura bingi metagwo migoro na kwa Mutonya ni kuria ona gwa Gikama ona taru Gikama ni mwega uguo na kuga turathura kangata kana uri ungi arenda ni ari ni mwega kuga uguo no ni hari utiganu we ukiuga turathurangania na we urugamite kwi mundu uga turathurangania no arugama kura icio ndacionaga the president uria twamuhe kura na wendo ari we ni utiganu na akiuga tuthure ingania na kwa Jaistose uria atwira tuthure niwe watwirite hindi wengi ti mundu mwega kugo ndu ni megukora makiuria atiriri hihi ri na ni agatwirire atiriri na ni tugietereire akiuga atiriri ni ngoka kumwira kiria twahitaniria munyinyi wakwa andu ni magakiuria atiriri
mahitia maria makĩtanĩirie rĩ nĩ manene gũkĩra ma mũndũ wa atũra atũgiana kwĩtiri na andũ a Mount Kenya matirikanĩirwo atĩ mũthuri ũyũ ũrĩa atuĩkĩte hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki ũrĩa atuĩkĩte na hĩndĩ ĩno koguo andũ Mount Kenya korwo nĩ product ĩngĩ areoka kwendia no hakorwo hena ũtira no korwo nĩ ya raida niĩ ndirona ĩgĩcenjia mũno thabarĩ ya president gũcenjia maũndũ ndikuona ĩcenjia Gatonye ngwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ munini mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri na kũringana na niĩ nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya nĩ tũgeretie gũkorwo kana nĩ kũgeretio gũkorwo kwĩna ndegwa no tũtegwa tũkoretwo tũkĩyumĩria tondũ gũkoretwo na andũ aingĩ mareyumĩria mũndũ akageria kana no atuĩke kingpin wa Mount Kenya gũkaga Gatonye rũrĩrĩ rũngĩtuĩka nĩ rũgũkorwo rũgĩcambaratika na ũcio nĩguo warĩ mũbango wa andũ aingĩ gũkorwo atĩ mũtiraria kĩmwe nĩguo mũndũ ahote kũmomora rũthingo rũrĩa rũmũnyitithanĩtie kana rũrĩa rũmũgitĩire rũthingo rũrĩa rwagitĩire mũgĩkũyũ ta unifying factor nĩ mũtongoria wa bũrũri no mũtongoria wa bũrũri agakorwo akuĩte ngũbia igĩrĩ ĩrĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri na nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ no andũ amwe magĩkorwo makĩenda gũkorwo no mahote makĩenda atĩ no mahote gũkorwo makĩgaya gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ingĩtua kuga rĩ nĩ maachivĩte gũkorwo nĩ magayanĩtie Mount Kenya na nĩkĩo mũthĩ ũyũ tũtararia rũthiomi rũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Edi tondũ muonere wake wa gĩsiasa is different na ũrĩa niĩ ndĩrona siasa ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wake kĩrĩa gĩtũmaga Mulembe Nation kana andũ a Western makorwo magĩthakĩrwo ũrĩa wothe mathakagĩrwo rĩ tondũ nĩ mamenyekaga ũndũ ũmwe matingĩaria mũgambo ũmwe no nĩ kũmenyekaga mangĩaria na mũgambo ũmwe maikie kura irebe rĩmwe nĩ rĩa igondo wa kerĩ nĩ ndĩrakwĩrire last week Gatonye ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ Kalonzo nĩ hot cake ona gũkĩra kuria nĩ tondũ wake ena broko ĩngĩrwo nĩ ya milioni cigana nĩ ya milioni 2 nĩ tondũ nĩ broko ĩngĩkũrehera kura maũndũ maya mothe maplayaga party yake thĩinĩ wa gĩthurano Gatonye ũngĩririkana Muthee Ngunyi atũreheire kĩndũ gĩtagwo tyranny of numbers ĩthiaga kũringana na IEBC register rĩu nĩ ithe tũtirarĩkirie woi wa kura wa mũico na nĩ gũgakorwo na clean register no ũngĩrora ona ĩgĩkirinwo atĩ ti ũndũ mũnene ũgakorwo no tiganu na 2017 koguo block ya Mount Kenya nĩ gakorwo na uge mũnene ĩngĩkorwo ĩkĩaria na mũgambo ũmwe no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna mĩthece ĩrĩ kũrĩ na arĩa marauga nĩ Azimio na kũrĩ na arĩa maraiga nĩ UDA mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na uge thĩinĩ wa Mount Kenya no ũmwe tu na niĩ njĩtĩkĩtie no akorwo na uge nĩkĩ kĩratũma njuge mũtongoria wa bũrũri no akorwo na uge Gatonye hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie maũndũ megiĩ BBI mwaho wa mũndũ gwĩtwo Edi nĩ wokire Mount Kenya no kĩmenithania mũtongoria wa bũrũri na andũ a Mount Kenya kuga no orenda gũtuĩka prime minister kuga maũndũ marĩa areyendera no hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire Sagana tu na Senator Mutarajiwa nĩ arĩ Sagana tu within thikũ ithatũ andũ a Mount Kenya nĩ maiguĩte ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arauga nĩ monete gĩtũmi kĩa BBI and after that twarũmĩrĩire gũkorwo BBI nĩ yahĩtũka thĩinĩ wa county assembly nĩ yahĩtũka thĩinĩ wa national assembly na yahĩtũka thĩinĩ wa senate koguo ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩthiĩ ku despise ũndũ ũcio ũngĩ ahetwo naguo nĩ kanua karĩa ahetwo ga kwarĩria andũ a Mount Kenya na nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ twathiĩ kũrĩa twathiĩ rĩ no watũreheire namba 2 atũreheire namba 2 nĩkĩ twanyitanire na namba 2 nĩkĩ nĩguo tũthondeke thirikari aratwĩra rita rĩrĩ tũnyitane na Raila nĩkĩ nĩ twĩyũrie ikĩũria kĩu ithuĩ niĩ na mũtongoria wa bũrũri rĩ no wĩruto gatagatĩ ka ũrĩa ũngĩ no wĩruto makĩria ma ũrĩa ũngĩ niĩ na mũtongoria wa bũrũri ndĩ mũikari wa Mount Kenya Gatonye rĩ no wĩraira gũkĩra ũrĩa ũngĩ na tondũ nĩ twĩragwo nĩ mathiaga kũnyua cai ũkarema kana ũkarũra rĩ warũraga nĩ tondũ wake warũra maikara thĩ rĩ macirire atĩa mũndũ ũyũ no wongĩũka kwĩra andũ a Mount Kenya ũguo na tondũ andũ a Mount Kenya nĩ kĩrĩra maheagwo na nĩ kwaria maragia rĩ maranĩria rĩ akorwo nĩ makaigua na akorwo matikamũiyũkia matikamũiyũkia no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ena impact thĩinĩ wa Mount Kenya Mũtonya kiugo kĩmwe tu
umenye uhotani wa president Uhuru Kenyatta wokire as a team yani ni team nene yarutire wira kware na andu macaragite cia gavana naki ndungirwo ate ohoirwo kure icio ciothe wika ni kware na andu aingi mamuteithiririe na nikio campaign yekirwo ni andu aingi angigakinya hau koguo ri ni kuria atiriri ni egukorwo na timu yo yothe ya andu macaragite turia atiriri Jubilee ya 2017 ri niyo ikuo thaici twambe tuyurie uguo tuthie gwe seneta Mutajiwa no tutana gwe seneta Mutajiwa rienda we thugundage na kiuria giki nigetha tukiuga hihi Uhuru ndari na usemi gicigo-ini kia Mount Kenya tweka ithurano cia 2007 na maundu maria macokire gucungiriria ungiokire urugame handu oroho the Mount Kenya uge uhoro wa Ruto no koni ungiacinirwo maundu macio ni matumite deputy president hindi Ruto Mbugua wa Eldoret North ni matumite amenovio no wamurehire Mount Kenya nginya tugicoka gukinya kumuyukia ni Uhuru wamurehire so Uhuru ucio ni hinya ateire ni uge ateire gucoka gutwika ati hindi yo no aturehere Ruto uria andu matamuyukitie na andu mamuyukie ati umuthi ru ndangihota kugucokia kiuria togucokia tabo withugundage hau twambe tuthie we senator thank you muno Gatonye mundu gwitwo president ugenda kumumenya Uhuru Kenyatta tondu ana corona situation ino maita maingi mbere-ini iyo twaje na kuma 2002 ni kurikana president mwaka wa 2002 ni arugamire giturwa gia presidency ario chairman tu wa kiama gia KANU atari muthure handu tondu ni kurikana ari nominated MP nigetha thurwo rita ria mbere Gatundu South githini wa githurano kiu despite gukorwo week uria ari hindi iyo na atayukitio tondu ni twari na presidential candidate ugiwetagwo Moi wa Kibaki uria wacokire kuhotana githurano kiu Uhuru Kenyatta na kiama gia KANU nio mari na iria nyingi muno thini wa bunge mari na iturwa 64 na no kio kiama kiria kiika kiumbe kiari na iturwa nyingi kihinda-ini kiu mwaka wa 2005 Uhuru Kenyatta ni athire ringi against ruriri na hindi iria kwari na maundu ma referendum ona thiete ndiria andu maigaga Kibaki ni aragio ni Raila na Kalonzo na Mudavadi magithondeka kiwifu kinene muno kiria kiari kiacokire guthondeka kiama kia ODM referendum iyo ni yathire na maumirira ma referendum ithuothe ni tumoe mwaka wa 2015-2016 na ni kaundu kagwetwo ni gikama uhoro wa Sagana ni ndirikana tugithie tondu ndari mutongoria muthure hindi yo MCA wa Siguna twi kuria Sagana mundu gwitwo Uhuru okireirwo ni andu othe okireirwo ni ruriri guku na nja gutia hutikaga twathie ku atongoria othe ni ndirikana kwanja mathomeire Uhuru ta mwana magavana kwanja macindanaga no ukuya microphone mbere ahe Uhuru ciugo na kiria ndirikanaga muno ni ndirikana gavana witu mundu gwitwo Kaboni na ni akenereirwo muno hindi iyo akiuga mundu gwitwo president twaguthurire nigetha utwikire maundu no maendeleo turamona kundu kungi turenda utwikire farasi ya rami o county turenda utwakire thibitari cia kimataifa o county na andu magikena muno ni tondu akiuru kiu giothe na hindi iyo no ngwire Uhuru was as unpopular toria tureciria hana thaici no tugiuka githurano-ini kiu hari magavana macio mothe maritie matura mahurirwo hi no eri tu macokire thini wa gicigo kia Mount Kenya mundu gwitwo wa Bora na mundu gwitwo Mwangi wa Iria aya angi akuheanana ni maluzire ite ciao abunge ari ingi mari popular hindi yo na mathomagira Uhuru magwire ingi muno so ndungihota kuga Uhuru ati no mu underestimate na ni njua maita maingi Uhuru nowe mwana siasa uria njui uriagira kothi yake tondu we athire cukuru guthomera political science na koguo ni mundu uhotaga gukira uguo na agathoma riera na akamenya andu aya maroko u na koguo gumakora na njira ino na toguo gikama gweta Uhuru ni ari kiheo gia kwaria ni mundu uria uhotaga gu convince andu ni mundu uria ona muikarite nake akurie niguo ni murahura no riu kuma tha ici ri ta njira ini atia itekite ndagirirwo ni gwika ta njira ini atia mwendaga njuge itarahotete kuga na koguo atua guthiururuka o to ria Mbaratha ikoretwe hana ni kuririkana Mbaratha ona tukienje no yari na moritu mayo no muthi uyu niwe thondekete Mbaratha iria ciothe mweci mwendia tugwetagira matura-ini niki because we are conversation starters Uhuru kaundu karia gothe agukorwo akiaria ona waga gukenda
no kari aragiririo hau uri koragwo andu ni mari urege president atwirwo niki na koguo tondu wa conversation icio iria cigukorwo cigithii na mbere na miario iria gukorwo nayo already andu ni marariririo horo wa president gukorwo agithiururuka na ndari aranjia guthiururuka andu ni marenda kuria president aratwira he kaundu agatwira kiria giatumire mahitania na deputy president niki o uguo metereire angikana uga undu no twike ni uga convince andu acio angi no ririkane urari horo wa block ya Mount Kenya itari na presidential candidate block area nene muno ya kura milioni 8 thini wa kitaitano giki na kwa miaka 30 tutiri twakorwo situation teno ati gutiri na mutongoria wa kuma gicigo giki wi hari iguru uratuma andu othe macokanirire na koguo kaundu kanini miario minini guteretha kunini kwa rurimi kwa mwahu o wothe either wa Raila Odinga kana wa William Ruto kana gukorwo na mundu team player munene na nikirona nginya andu ta Moses Kuria magitengererwo tondu ni mundu wothe ungiota gucenjia maumire ona kana ni 2% ugucenjia moke mwena uyu ungi mundu ucio ni wa bata na koguo ndungiuga ati Uhuru ni agukorwo ndagukorwo na say kana stake thini wa githurano giki ona angikana cenjia na njuhuthire ciugo ciake ona angikorwo ni mundu umwe kana andu eri mamuthikagiriria na magacenjia maoni mao tondu ni maigua murugamo wa president no agacenjia na no akamera na koguo hari ni ndireciria ni gutan uhoro uyu wa siasa cia Mount Kenya thini wa gicigo giki na njira nene muno ni urona ni urari uhoro wa party leader urari brand kiama kiama gigukorwo gikirugamia candidate kiama tareke nguhe muhano tugithi kuria kiamba na mugugari ni ukurikana nginya gutire mundu enda kuonekana t-shirt ya red leave alone kwinyithithania na kiama kia Jubilee campaign icio sigiko Jubilee gicoke kimes muno makiria ikiaga nginya gutwara candidates ao thini wa nominations thini wa kiamba na muguga but look at maumirira maria macokire kumira despite gukorwo ati yari appeal task kwendia kiama kiu despite maundu maria mothe na mathina maria mothe twatura tunegenaga nginya kimunyane mahitanirie na governor Nyoro na maundu maria mangi mothe kuria kiamba giturwa kia ubunge kundu gwikirio kura 43 kwa hotanirwo na kura gap ya kura 500 muguga na ni twari na mweshimwe dini yo tondu muguga munyaka wa mugwa ni ati gatagati ka wodi iria ndarugamagire hazigona na wodi ya Nyathuna muguga hindi na nominations ya UDA ciekirwo ithuothe ni twetekirire UDA niyo ya gite no uria gwokire gugithiaga gugicenjagia uria twakuhagiriria githurano within the last 2 weeks wacenjirie ati nginya candidate wa Jubilee ni ahotanire giturwa kiu na koguo ndungihota kuga ati mundu gwitwo president ndagukorwo na stake thini no arie kaundu gacenjie dimension na muonere wa maundu wa andu agicigo kia Mount Kenya ndo ka hariwe edi na gwiciria ndiwe kana ni tukota gukorwo na ndiwe kana ni tukorwo na anyway ne tuko hariwe thutha ndagika imwe tu kidogo ni ona ndera mathaa mera kija tejibi ona magoka kore no atuma mathire kora kwira Safaricom no marathi nawe na gukunegereria kanya ga kugura thimu na njira ya raithi ririkana hena thimu smartphone njega muno Itel A24 ino redwo o wigirire ciringi 500 deposit we koguo ucoke we urihage ciringi 20 daily muthenya thimu ikorwo yaku thimu urutage nayo wira wane na deposit we no athi na thimu urutage nayo wira maumange marihi mokage pole ya mutarataro wa lipa mdogo kwa giko no ndaga thimu gaka no wikinye dukaini ono yothe ya Safaricom kwa dira wa Safaricom na no igira rurenda-ini rwa masoko.com sawa tatu thondeka 30 nimegukoma gikadro na hawe watu ukorwo githondeka mbeca bari waligithania namba 3 ni urahurirwo maita 3 na mwago wa 3 ugagikorwo wi sawa tondu ciringi ni 10 urabatara gukorwo githaka nacio icio 10 ni ciringi gutua muhotani ciringi icio 10 ndagweta uracikira thini wa M-Pesa na paybill number 150 tutigetie hanini muno tukorwo tukirikia Mbaratha no na muno makiria tutigetie hanini tukorwo tugikadro itu ya muthia mutaratara wa kuza jamii ririkana ni ara maikiti ciringi 25 thini wa M-Pesa paybill number ari 38 mathaa makwa mathira edi no kwenda ngundira ukuhe ndagika hihi tucokie kiuria ki ndagika na no gito gucokia objectively na ngunda kuria atiriri hihi Uhuru no waturehire Ruto hindi Ruto ari very unpopular yes tukuga atiriri na ndiraira uge wa president ari ona hinya na ari ona gitio giake na no turamuhe gitio na ithui andu othe na mamuhe gitio ta president wa ruriri no riri Ruto arehwo ri ni ahotie kwiyaka kana kwi burandi ku thini wa central ndarehirwo gikaro uguo arehwo
ni support the president na gu support gwake na by the way nduyo na ndiyo kana urikanaga Gatonye kwende abotiga support yo kirereta ndigundi gatiriri amureheri andu ni mamwitikirire good yes ni amurehire na akimwitikira no menyage atiriri Gatonye amurehire thutha umenye Ruto onoko ni ekirwo favor kurehwo ni Uhuru thiini wa Central andu aya ngithe ni maregete kunyitana na Uhuru tondu othe mamwiraga ambiti aka approach kama ready day na ndagika imwe andu ni monire atiriri ni mamwitikire atiriri no ndugiko na ndagika ucokio tuheni no angura ni atiriri aya ngithe akaroco ni maregire mamwirire tondu atwikire munyinyi wao mundu taraira ucio amwirite no atwike munyinyi wake mundu wetikire kugwagwa ni gwatwike deputy wake ni Ruto na ni hondu mauti Kenya maratara maundu maria munyinyi wa bururi ekeire Uhuru onoko ni muru na ni aguka gutwira Uhuru wake no andu ni mataraga andu akirima kiria mekaga Gatonye marora wega waku wothe na Uhuru waku makaringithania na hau niho turekana tukoria atiriri ni ekuhota kuka kuhura wega wa Ruto uri ekeire tondu onoko no ateithikite deputy president ona ithio no atuteithitie taru maundu ma muothe tweka tondu ni atuteithirie thirikari ya mbere na ya keri tondu kodi atwehereire ri tutingirira maundu maya riu tugakirania atiriri ni eguka na tutina thina noguo kiuria ndacokia atiriri oka kumera ri ati uri ndamureheire uyu na ndamurehera uyu ri andu ni magatara wega woyu na uru oyu na ni tukio uru ara iro ya twikite Mount Kenya ni tugatara mawega uria aguka kuga ni na tugatara mawega na nditora mawega ta ma deputy ta maingi ni gukira maraira ni maondeka no guo Gatonye hindi mweri ne kwari na mahoya hare Safari Park mari ma abunge na senators na kama ina ndagika imwe tu mari na abunge na senators na undu uria wiho ni atiriri hindi iria atongoria ya ana Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Raila mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Uhuru macemanirie kuuri hindi iria president arikirie speech yake kuri undu augire kuri undu ngwenda kuga ni ngwenda gwita my deputy president ni ngwenda gwita mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na ni ngwenda gwita Kalonzo na ni ndoka hakwa apologize ni tondu wa maundu ndaugite hindi ya campaign na ni tondu ndirira twake bururi koguo maundu maya mothe meragwo korwo andu ni mathikagiriria history riu tutingienda kwirwo maundu mau manekwo no ni kwari na kinya kuhagana thutha wa kwira ndagwitire kwanja mundu gwitwo Raila no waje waugire kinya na wajitire kimundu kiguruki korwo no uririkane ni augire uguo thiini wa kuria no undu uria wiho ni atiriri tupakijitwo thiini wa Mount Kenya in a way tukonio uyu ti mutongoria witu kuri atongoria angi makurite riu ruriri rukeriganirwo tukanjiria kwaria siasa ni tondu tungiaria uhoro wa mari hindi iria baba wa Uhuru mekuria mohetwo kwatwikire Jaramogi Oke erwo no gutongoria bururi augire atia tungianjiriria ko ni undu wa narihwo wega urihwo na wega koguo siasa itiroragwo ati twekanite atia hindi wengi iroragwo atiriri interest ituri ingikorwo injega ha taruriri kiu nikio kindu kiria twagirirwo ni gukorwo tukirora sawa brother tokinya hau rekado acha mheshimiwa itakiugete ohoro kio giria gakiwira ndo ohoro roja mheshimiwa dishwashing paste na ushindi